in charge of diaspora affairs, Mr. Shadrack Mwog. Bũrũri witũ wa Kenya tũcokerio ciana citũ iria ciathire na ikĩingĩrio thĩinĩ wa jeshi ya Russia. Ciana icio citiendaga gũthiĩ kũingĩra jeshi-inĩ na marikurutirwo nĩ agents ingĩ ciacio cihetwo marũa nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya makĩrwo mathiĩ kũheo mawĩra bũrũri wa Russia. Ingĩaria ũhoro wa case specific ya my brother athiaga kũruta wĩra wa ũtereba, no hĩndĩ ĩrĩa akinyire bũrũri wa Russia athire akĩingĩrio jeshi-inĩ. Rĩrĩa mũico kwaria na mwana ũcio kwarĩ mweri 14 mweri wa Novemba mwaka mũthiru. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa aciari aya macemanĩtie haha, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ariũ a ithe wa ciana icio macemanĩtie haha, nĩ tondũ wa gũkorwo matirahota ku access ciana ciao na matirahota kwaranĩria nao. Tũkũhoya thirikari itũ tondũ nĩ twamĩthurire na twamĩthurire twĩyendeire. Tũkũhoya thirikari magerie gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha ciana citũ cicokio bũrũri wa Kenya.